Taũni-inĩ ya Bisil, Kajiado ya Gatagatĩ, nĩkuo athuri, atumia, mbeũ njĩthĩ na arĩa marĩ na mawathe magomithanĩtio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, muoroto arĩ wa gũtarĩrio bata wa gũthukĩra atumia mĩeke ya ũtongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte. Ũndũire wa rũrĩrĩ rwa ũkabi gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ, nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ atumia kũmathia iturwa cia ũtongoria, mũingĩ ũkĩũrio gũtiganĩria ũndũire ũyũ, ũrĩa kaingĩ ũigaga mwana wa mũirĩtu njĩra-inĩ ya gũtiga gĩthomo, kũhika arĩ mũnini ona kana kũruithio. Mbere nĩ ũndũire ũrĩa wĩ gũkũ ũrĩa ugaga mũtumia ndangĩtongoria, nĩ tũrageria kũmateithia macenjie meciria na ũrĩa marutaga mawĩra kana ũrĩa mangĩhota kũma support nĩguo mahote kuona nabathi nyingĩ. Arĩa manacama ũtongoria wa atumia maũrahĩire na njĩra nene na gũkũ Caroline Charo ũrĩa ũhetwo gĩturwa kĩa mũnini wa cibũ gũgĩcenjia meciria ma aingĩ. Rĩu ũgakora na mũtumia ona ena maono ona ena idea njega cingĩcenjia community ndarahota kuona tondũ ndarĩ na mbeca cia gwĩka campaign. Koguo nĩ tũkwenda tũkĩruta wĩra ũyũ na tũkĩ encourage atumia bado twarĩrĩrie ũhoro wa culture itũ ya political ũrĩa tũngĩhota gwĩka campaign financing tofauti. Lakini jinsi tunavyoendelea kuelimishwa na kuelimika, najua kwamba by 2027 tutaona changes. Tunatarajia tutakuwa na wanawake MPs, tunatarajia tutakuwa na wanawake MCAs na pia tutaweza hata kupata mwanamke governor. Nĩ kumana na ũguo marĩ na mwĩhoko wa atĩ maũndũ nĩ marĩcenjia na kũgĩa na ũigananu mĩeke-inĩ ya ũtongoria. Nĩ twateithĩka, nĩ twathoma na twohĩga. Rĩu 27 ĩgĩũka rĩ, nĩ tũgakorwo na ũndũ wa gwĩka. Wakati mwingine hauwezi hata pata kura hata moja, lakini sasa at least hautoki bure, utapata moja moja, watakubali, lakini bado iko nyuma kidogo, lakini siku zijazo itakubalika. Na kwa sababu ya mila haijakuwa rahisi, lakini tunaona kuna mabadiliko kiasi, maana nomination wameanza kupata, wameweza kupewa kuwa chief na wameonyesha kwamba wanaweza kufanya kazi mzuri. Na tunaomba pia serikali kama inaweza tenga pesa kidogo ya ku at least dada zetu ama mama zetu wakitaka kufanya campaign watengewe special funds ya kuwasaidia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Bisil, Kajiado ya Gatagatĩ, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.